Kwĩna ng'arau mũrĩthi, kwĩna ng'arau, ni ndirakũbitha, kwĩna ng'arau. Ndamĩgĩra mũrĩmo wa rũĩ rwa Mũrubara o maeka ma Mũrubara mũrĩmo ũrĩa. Eh, na nĩ ciringi igana rĩrĩ, 100, igana ĩtangiuma mũtu na mboga. Niĩ haha rĩu ũranyona, customer ciũkaga ikangora haha, na mũno mũno nĩ gũtega ndegaga ngari iria irathiĩ na barabara. Nĩ irũgamaga o hau tũkamenyana nginya ndĩrenyitĩra customer. Ndirĩ ndĩrona kuma na kũu, customer ingĩ ndĩraigua rĩu rĩngĩ nĩ mokaga rodi ya Mĩrũ ĩkanjĩra ndĩmĩenderie, angĩ maumaga na gũkũ Ikamba mwena wa Mwingi anga Kitui na kũu. Na ndĩrarĩmaga ngakũnja yakwa ya mũgũnda no rĩu ndĩrugire ngũka barabara ona niĩ ngũnje nyone kaũboco ka hwaĩ-inĩ tondũ ona atumia nĩ marathũkũma barabara vandũ va gwikara thĩ wetagĩrĩre warage njara na atumia no gũthũkũma marathũkũma na rĩu ũmenya mũndũ arona ciana irabatara bici eh rĩu ndĩrona kaba njũke nthũkũme nyaki-inĩ ona niĩ nyonage ũboco wa hwaĩ-inĩ ona gĩa kũhe ciana na cia na gĩa gũtungata nyũmba ya Ngai nyaki nĩ aratigia atumia marathũkũma. Makanjethera nyeki na gũkũ mĩgũnda-inĩ, na niĩ ngomba ngamĩũmithia, ngamĩoha, ngamĩendia ngona kĩndũ, ngamarĩha, nao makona gĩa kũgũra mũtu, na niĩ ngona mũtu wa kũrĩa. Ng'aragu ona gũkũ ĩkuo, ta rĩu gũtirĩ wĩra, ũyũ atangĩthiĩ atue nyeki, nake nĩ ararĩria ciana. Nĩ ũrĩa wĩna kĩndũ kĩnini akaumĩra bara akagũra tũkũnia tũnini, akomba akona kĩndũ.